ta aiko ni uranyamukira murangana kuo kuhana ati horo wegie nenda cio kinyanirio. Thengio muno na nĩ motoguo wauga nĩ ndĩrakwamũkĩra wega na nĩma ũhoro wa nenda cio kinyanĩria nĩ ũhĩmbĩirio mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ andũ ethĩ na ũmũthĩ twĩna abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Ajira Digital na okorwo ndirahĩtia Ajira Digital nĩ koragwo rũhonge-inĩ kana ĩkoragwo thirikari-inĩ nene rũhonge-inĩ rwa ICT na ngwenda tũnyitanĩre nake gũkuhĩrĩria haha wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre ũhoro wa mathomo ma Ajira Digital ũhĩmbĩirio atĩa gũkũ nĩ andũ ethĩ. Okay, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Helen wa Kĩmĩndĩrĩ na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Lower Central na kĩo nĩ Murang'a County, Nyeri County na Murang'a County na ũndũ ũyũ wa Ajira Digital kana ũthomithia wa nenda-inĩ nĩ ũhĩmbĩirio wega nĩ mbeũ njĩthĩ tondũ aingĩ ao nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka tũmathomithagia maũndũ maingĩ mũno ta digital marketing ũrĩa mangĩendia indo ciao thĩinĩ wa nenda-inĩ. Oho nĩ tũrorete andũ aya mena mawathe nao nĩo people able differently kana PWDs tũkamathomithia ũhoro wa assistive technology nao nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka tondũ kũrĩ amwe matuĩkĩte arimũ thĩinĩ wa mitandao ta TikTok, YouTube gũthomithia ũhoro wa sign language. Oho atumia nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka tondũ nĩ matuĩkĩte a kwĩyandĩka na kũhota nginya gwĩka maũndũ ma graphic design kũdesignĩra andũ posters na magatuĩka a kũdigitize biacara ciao na tũgona ũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩtie mũno economy ya Kenya through ũrĩa maũndũ marĩa marathomithio. Oho twina module 27 iria tuthomithagia yuthi nacio nĩ ta ũhoro wa financial trading and forex, ũhoro wa gwĩka trading. Oho nĩ tũramathomithia ũhoro wa graphic design and AI tondũ thaa ici ũngĩrora technology nĩ ĩcenjetie mũno, andũ nĩ marerwo maũndũ ma AI na AI haha gũikara. So tũkũanji yuthi mathiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maya tũmathomithagĩria thĩinĩ wa center cia Ajira Youth Empowerment Center na oho tũmathomithagĩria thĩinĩ wa institution tũgacoka tũkanyitana na organization iria ndirana yuthi nacio tũkamathomithia. Tarĩu nĩ tũnyitanagĩra na library ĩno ya Murang'a yuthi magoka haha tũgatuĩka kũmathomithia na kũmamenta na kũmonia platform iria mangĩruta mawĩra maya ma online na nĩ njuge Ajira ndĩrĩ tu Murang'a ĩrĩ thĩinĩ wa country yothe na nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ ĩgĩteithĩka tondũ nĩ kũnyihĩte maũndũ ma ũnyui wa ndawa na ũhoro wa ũici. No hona nĩ tũnyitanagĩra na nginya county government ta governor wa Murang'a na nĩwe Dr. Irungu Kang'ata nĩ ambĩrĩirie tabarĩra ya gũthomithĩria yuthi thĩinĩ wa vocational centers na yuthi aya marĩkia gũthoma na ithuĩ nĩ tũthiaga tũkamathomithia skills iria mathoma kana maũndũ marĩa mũndũ rĩngĩ ena skills ya ũhoro wa furniture tũkamonia ũrĩa angĩhota kwendia furniture ciake online. Oho nĩ tũramathomithia ũhoro wa content writing kana ũhoro wa blogging. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno magĩteithĩka through kwandĩka maũndũ ta ma mental health wellness na maũndũ maingĩ na no njũrie ambunge a Murang'a especially ta thĩinĩ wa Kĩharu gũtirĩ na center ya ICT hub. Oho Kĩgumo gũtirĩ na kwĩna center ingĩ itarĩ kuo thĩinĩ wa country wide no ndĩmorie na gĩtĩo metĩkĩre gwaka center o thĩinĩ wa ward nĩgetha yuthi ya gũkũ ĩtuĩke ya kũbenefit. Na njĩra nguhĩ ta twĩre ũkĩringithania mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũu kũngĩ nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa mamũkĩrĩte mathomo maya ma Ajira? Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Central nayo nĩ mostly ngwaria ũhoro wa Murang'a tũthomithĩtie yuthi makĩria ya 10,000 nĩo matuĩkĩte a benefit na program ĩno. Na oho no njugie atĩ yuthi arĩa tũthomithĩirie thĩinĩ wa center nĩ makĩria ma 1,000 na center ici ciĩ kũndũ ciĩ Mathioya, twĩnayo Kamacharia, twĩna ĩngĩ harĩa Gĩtugĩ na twĩna ĩngĩ harĩa Hadisi Kĩrĩa-inĩ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo maya kana mathomo maya ma Ajira Digital gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngwenda tũnyitanĩre na ũmũteithĩkĩte na mathomo maya na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩaku we ũthomete kĩ nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie na ũrateithĩka na njĩra ĩhana atĩa? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrũ wa Mbũi kana Maria wa Karinga kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na nĩ ndeithĩkĩte mũno ndĩ beneficiary
wa Ajira Digital nĩ thomete maũndũ maingĩ. Ndambirie my first classes harĩa Murang'a Library na ngĩtuĩka wa gũthoma kĩndũ gĩtagwo digital marketing and e-commerce, na nĩ ndeithĩtie he wendia nenda-inĩ. Nĩ hotaga nginya gũthondeka posters tondũ na ndagĩcokire ngĩthoma maũndũ ma graphic design through an online Zoom meeting, tondũ Ajira Digital nĩ ĩkaga maũndũ ma Zoom trainings which are free. Maũndũ maya nĩ free, so urge ayuthi aitũ tũtuĩke a kũingĩra Ajira Digital tũthome maũndũ maingĩ, tondũ nĩ thomete maũndũ maingĩ, ngathoma cyber security, kwa maũndũ maingĩ mũno hotete kũmenya, and so many skills gainĩte, na ngahota kwendia nginya indo nyingĩ wendia-inĩ wa nenda-inĩ, Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn. So ngĩhoya ayuthi aitũ tũtuĩke akũgĩa na wendo wa gũthoma maũndũ maya. It's free, nĩ free. Mũingĩra Ajira Digital na wĩingĩraga ajiradigital.go.ke, ũka create profile yaku hau na ũkahota kũbook irathi. Kwĩna irathi nyingĩ ciĩ kũu, ũgethurĩra kĩrathi kĩrĩa ũngĩenda na kĩndũ kĩrĩa ũkwenda gũthoma. Okorwo nĩ module ta ya graphic design, nĩ ũkũhota gũthoma maũndũ ma gũthondeka posters, maũndũ ma gũthondeka logo, na okorwo nĩ ta digital marketing and e-commerce, nĩ ũkũhota kũmenya wendia wa nenda-inĩ ũrĩa ũgũciĩka. Kwĩna maũndũ ma artificial intelligence, kwĩna maũndũ ma cyber security na modules nyingĩ ũngĩhota gwĩthomera harĩa. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ũteithĩkĩte? Nĩ ndeithĩkĩte mũno, nĩ hotaga kũana an extra coin. Maũndũ maya ma digital nĩ mega tondũ ona wĩ wĩra no hote kũana an extra coin, free time ũtukũ na mathaa mangĩ maingĩ ũngĩhota gũ-set aside ũkaruta wĩra waku na ũgeka maũndũ ma digital. Thank you mũno, gwĩciria nĩ wakĩigua. Ũcio nĩ ũmwe ũteithĩkĩte na mathomo maya, na ndikwenda gũkĩria hau, ngũcokerie mwaro na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya mũno makĩria Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti yaku kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ ũndũ wakorwo ũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa ceceni oro hamwe na mũrutwo ũrĩa ũrathomera kũu na ũrĩa wakorwo akĩraha mawĩko ma kothi ya Ajira Digital.